Muthurikanithanywa Wanyua ngatho kuri Ngai nyene ni gutugomithania na muthurikanitha bururi wa Gikuyu ni ukuriirwo maitho ni undu munene muno wa king'uki kia Ebola kirehetwo guku ni Ruto na America na ni ukuririkana ciugo cia Henry Kissinger muthurikanitha iria aritie 1954 blueprint ya uria Gikuyu kiagire gwikwo ikahanana na mubango uria wekitwo wa Holocaust. Ndiraririkana. Kuririkana uria aragiria billionaire akuria America uria Gikuyu kiagire kumanejwo. Na riu ni hinda maya makanyitana partner in crime, mundu mwega muno ukumahotithia gwika uguo gwitwo Ruto. Na muthurikanitha kwana kinya hau Gikuyu nikioragaga inya. Riu ona ndungianjuria inya ungianjuria atiriri. Gwakinya hau Gikuyu giekaga atia? Gikuyu giekaga atia? Tondu Mugikuyu ni civilized. Na riria tugaga mundu ni civilized. Ti kuhura nguo vathi. Na gutwarithia ngari ya Mercedes. Na gukorwo ni computer iyo tio civilization. Civilization ni uria mundu eciragia na uria onaga uria ungi. Bururi no ukorwo ni developed, no bururi ucio ni bururi mucenji. Civilization ya Gikuyu niheanire uhoro na uturo wayo. Tondu twambagiriria stage ĩrĩa ya mbere ya kahĩĩ, hagoka kĩhĩĩ, hagoka mwanake, hagoka ningĩ, hagoka mwanake, hagoka mũthuri, hagoka matimũ, ĩgathiĩ ũguo nginya gakinya the highest order ya Ũgĩkũyũ. Ũkũigua mũndũ nĩ atuĩka mũthuri, na ĩrĩa igũrũ mũno nĩ mũthuri wa kĩgongona gĩa kĩrĩma. Iyo nĩyo ĩrĩ igũrũ mũno. Na makoragwo marĩ 12 ta mĩhari ya njata ĩrĩa 12 tondũ rĩu mambagĩrĩria kũruta ũhoro kuma cosmos. Ũhoro matirutaga kũrĩ marika mao, marutaga ũhoro kuma igũrũ. Nĩwanyita hau ndatarĩria kama? Ndanyita. Athuri acio nĩo makoragwo mehokeirwo security ya bũrũri, history ya bũrũri na mũtũrĩre wa bũrũri. Athuri makoragwo marĩ 12 na nĩo Agĩkũyũ. Na to Gĩkũyũ ndĩna ũira, gũtirĩ community ĩrũgamĩrĩire na ũgĩ wayo o civilization wayo ĩtarĩ athuri 12. Ona wathiĩ kũrĩ Igbo nĩ marĩ, wathiĩ kũrĩ Ewe nĩ marĩ. Athuri tofauti Africa nacio nĩo custodian a ũgĩ wa community cia Africa. Rĩu ũngĩrora ta Black Roots Science, gũtirĩ mũthuri wa community icio ũtamĩũĩ. No mũthũngũ Black Roots Science ndamĩũĩ, na nĩo ageragia gũthandũra nĩguo aheane kĩrĩra kĩa ũmũthĩ aheanĩte ta kĩrĩ gĩake. Black Roots Science njĩmĩte wega. Black Roots Science nĩ ũgĩ wa mũndũ ũrĩ gĩkondekeirio ngothithio. Na hau ndũngĩkinya angĩkorwo ndũkunũrĩtwo na ũgĩ ũcio wa maithe maitũ ma Africa marĩa makũrũ. Nĩyo mũthũngũ atũraga ethaga na nĩ arigire. No instinct nĩ mwĩraga atĩrĩrĩ, gĩthomo kĩrĩa kĩrikĩru mũno gĩa science, either nĩ chemistry kana nĩ biology, gĩthomo kĩu nĩ gĩa chemistry. Chemistry nũ kama? Ndwairũ. Nĩ mũndũ ũrĩ ngothi njirũ, nĩ gĩa chemistry. Na nĩkĩo nyendaga kũhaya kana kũrecruit scientist njirũ, tondu ĩyo nĩyo ya DNA
na DNA niguo mwisho wa turo wa mundu ari gukua kuri athiaga na kuu mundu athiaga nikuo kuri hinya wa njata na nikuo kuri astrology ni science vibrant living netagathira netakamenyeka na mundu uria mikuhagiriria ni mundu uri rangi muiru ndonyita ukama ndigutu hau ndenda kwira andu aitu mambe mamenye ati mundu muiru uturo wake na hadi kuga mundu muiru tondu Ebola ndiratwarwo kwa andu airu irareho gwa Gikuyu ithe tiga wa Gikuyu na nyuki irareho bururi wa Gikuyu ithe tiga irareho wa Gikuyu ithe ti miario ya Kisija 1954 ari utini akeria na millionaires a America machagire program ya guka kuharagania Mugikuyu imwe Ngai wake haraganio kazi yake iharaganio ithomo yake iharaganio uguo heo curriculum itangihota kumutwara mbere ni curriculum ikaraga gicakirwo mwaka uyu ukaigua mwaka uyu maguthoma ici ituragwo uguo ngiheaga Mugikuyu hinya wa gwitongoria no hoti gwitongoria kuri ugi wa maithe in the quantum iyo ni wega na yaheirwo Mugikuyu na ni waturaga nayo na kono uthithini wa yamubi.com no ni uria hurite githomo kia muthungu na turaga ikaga research githomo giki tuguthoma ngatara athome githomo gikumutua ni ari no menyo wa maundu maria mamurigiciirie no tukoya githomo ariugaga poitire kana githomo kirikindagirwo kirikia industrial giku benefit industrial movement how did that kuga atia ni industrial mechanism ati hari mundu wa kuoya waru hari wa kumithambia hari wa kumikira kamachini ni karia karengaga hari wa gucioya hari wa gwikira riko hari wa kuoya rico na thani hari wa gutwara metha-ini na hari wa kuoya mbia kiu nikio githomo kiria tuthomaga kiu nikio githomo kiria tuthomaga ona ni moyo kiu tikio githomo ni githomo gikuhiriirie academy githomo kia academy ndukire mundu kirio kwenda atwike muhe githomo ni akwe githomo kiu ni gikumwira na kuria guthi tondu githomo ni kinini uu gitithimikaga na andu aria mahotaga tombo icio ni Mugikuyu ni mundu muiru ni Mukenya muiru no githomo hindi ciothe as a fact no muhaka muthungu oke athondeke curriculum ndugathie uria utarendwo uthie uria urendwo tondu turi thiini wa labour market no thome no korwo na uri na doctorate in area ya biology no gakenaga ukiuga uri professor no bora yokari nduramenya yoko ubati guteithia hakuhi ukorwo na githomo ati wahuha Ebola uri idengikara hau nanyita kama nanyita kana ukahoya wambarahikie moko energy igakugia nyumba iria Ebola irathondekirwo ikaharagana nginya mundu uramithondeka uramikoroga agakorwo moko make ma gukoroga ni maga hinya wa gukoroga na ni akiga kiu nikio githomo kiria Ngai aheaga mundu no ti githomo western based kiu ni mechanical nita AI ino riu turarerwo AI ndiri consciousness no consciousness ni ho githomo kia mundu muiru kiumaga
no githi hari uri mundu uthome uri mundu muiru uthome githomo kia muthungu uthome ucokerwo nyitirira ukinyaga ukona ona eno makiga tondu gitithiaga na mbere no ni kuri githiaga na mbere githomo kia maithe maitu kia witikite gutokorio ni energy from the quantum energy githomo kiria kitugaga githomo kia Ngai na giukaga gwitho Africa hau ndauga ndaririe tumenye niete kurathie gatagati ga thirikari ya Kenya na thirikari ya Amerika na guthondeka kurehe laboratory igareho guka guthaka na DNA ya mundu muiru tondu hau niho makinyaga makauga accidentally virus ni irarugire irauma from the control center iraruga nja riu no igue itura tari athingitho ni yaruga ni anyita andu eri uguo ni maramenya within 6 hours ni gukorwo irugite igathie gicha gikiarikie igathie ndurukuma igathie timau hau muthuku ni kwehereheraga kajurie kiu kuragia itanathi muno tukuragia ndariri hau no andu aya mataramenya uria kurathi makenete muno mari hubia matunge magure mitoka na maikarire iti ni hindi mukuona muthungu ndaritha mumenye bomu iria araikia Ukraine ti mahiga irahura ni andu iroraga na ndari murata muthungu mumenye uguo bara irie Palestine ni andu marakua mtu abia amenye uguo muthungu no na iturigia muthenya umwe tumwana rais ati muthungu ndari Kemet muthungu ndatugaga Kemet ona ndoyo ariko na thugu heraga gitio na mari ugima wa hakiri ni thugu kuma Nordic countries matiendaga wana no uguo kama kuria Nordics ne Norway na tuvururi tuu twa hau uguo tou tutiendaga muthungu uyu ungi ni tuhana tuikaraga tuikarikie tondu tuu ni twatwikite thia kia thugu a Europe jamani kinare yake na matiendaga wana riu wana ugachokio Africa wana ugachokio Kenya jeragi uguo tondu ni inducted jeragi uguo tondu ni Kamau ni inducted mukunure nindi mukunure na thugu ni mungu. That means I understand the nature of spirit. Udurore kuona nyuki no kuona nyuki ni guthaka na area spirit quantum niyo ni very dangerous. Uri uthondekete uhoro ucio na kahenio na kaugere hona nyuki ni mukigu. Dogin virus jams bũrũri waku. China niyo maya andu aingi muno thiini wa thi ya thirikari ya China ndiraigua ni kuma eliminate ithuĩ tũrĩ anini muno no mũndũ akona thũici ciakwa nĩ gũcinina ndũngĩninina ũguo. Geneva Convention ndũngĩkĩra ciitũ yaku yes onao nĩ maiguana kĩratha ati mukubora ndukanatumiro uyu ndukanatumiro tondu muoyo ni wa Ngai. Torie kiria kiu kingi ona nuclear treaty cia nuclear weapon we nacio ndungihũthĩra oro ũguo itikio bara ya Ukraine itirathira tondu ndungitumira nuclear no nukiri gutumira nuclear na riria njururi mati ni biological warfare riu ni ratumirwo uria muitariani ekire Ethiopia riria thia ukarche Ethiopia
in 40th. Athire akiroga ithima ciothe cia maĩ. Agicoka agitumĩra thumu. Andũ a Ethiopia magĩkua no ndamataũririe. Cyanide. Icio ititumagĩrwo. Rĩu ĩno nĩ bomu Ebola. Na Ebola yathondekirwo nĩ Mũamerika na ĩgĩtestirwo Zaire. Rĩu waigua majeruhi kana aathiriwa makũrehwo na nyuki, the aim is nĩguo ĩcarĩke. Yacarĩka, World Health Organization nĩ kũrũgamia operation icio. Na ciarĩkia kũrũgamio nĩ kĩĩ gũgũka? Niĩ ndĩ mũthuri, niĩ Ngai nĩ ahete ũndũ wa ku-understand ũndũ mbere yokinye. Ũguo Ebola ĩngĩtuĩka nĩ yakiĩ na nyuki na yarũga na nĩ ĩkũrũgio ĩthiĩ icagi-inĩ cia Riki na Durukuma na ĩrore kũrĩa kũngĩ na kwa huku, gũtirĩ hĩndĩ mũgathurana. World Health Organization nĩ watho ĩkũruta gũtirĩ gĩthurano nginya tũkahota control virus ya Ebola ĩgatuĩka controlled. Gĩkũũ kiugaga rĩrĩa hitie kwenda kũrĩa mwana, yugaga aranunga ta kĩ? Anunga mbũri. Aranunga mbũri, niĩ nĩ mbũri ndĩire. Macio nĩmo mehia marĩa mũtongoria wa bũrũri angĩka. Macio nĩmo mahĩtia marĩa mũndũ ũrauga Bwana asifiwe, haleluya, Mungu atubariki. Macio nĩmo mahĩtia marĩa mũndũ angĩka. Tondũ thĩinĩ wa history ya espionage, ũguo nĩguo gũtũraga. Andũ aya marutire ũtaaramu ũyũ kuma Germany. Germany nĩo mekaga maũndũ maya. Germany kwarĩ Africans aingĩ mũno. Hitler augire Africa akamĩtwo metha yake ya kũrĩra. Kwarĩ Africans aingĩ mũno Germany. Akĩmanina na magĩthira. Na ici nĩcio atũmagĩra. After Second World War, Mũamerika agĩtahĩra scientists arĩa marĩ Germany agĩthiĩ nao America. Akĩmera maambĩrĩrie programs ta icio. Ono mũithĩ ndarĩ ndagĩtarĩ ũrĩa athondekire wateithĩrĩirie formula ya energy. Makĩhota gũthondeka kĩ? Atomic bomb. Atomic bomb ĩrĩa ĩgĩikio Japan. Aya nao no mathondekire Ebola. Na rĩu Ebola ĩgũikio Nairobi, ĩgũikio Kenya. Na kĩrĩa gĩgũka Kenya agakena tondũ ĩkũraga Gĩkũyũ. Kamau Gĩkũyũ no gĩkue. Ĩtingĩthira? Gĩkũyũ gĩtũragio nĩ ngoma cia maithe mao marĩa marĩ mbĩrĩra. Ona mũbangi gũkĩnina gũkua mbere. Rĩu rĩ, twabangĩrwo nĩ Henry Kissinger tũthire na tũkue. Ithe ndakuire. Akuire inie. Etirwo rĩtwa rĩrĩkũ nĩ andũ a thĩ yothe. The Beast of nĩ program ciake. No aharaganirie bũrũri wa Iraq. Na tiga bũrũri wa Iraq nĩ globally nginya maũndũ ma Vietnam. Na program cia Vietnam. Program cia Vietnam nginya thirikari ĩkiuga gũtirĩ mũndũ ũkandĩka mbuku ĩkoniĩ Vietnam America. Nĩ ũrĩa mekire. Gũtirĩ mũndũ ũkandĩka about experience yake Vietnam tondũ mekire maũndũ ũtangĩtĩkia. Ndĩraria tondũ ndĩna ũhoti, ndĩmũkirĩre bũrũri, ndĩmũkumire nĩ athuri 12 na acio nĩo makuĩte energy ya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ya Mount Kenya. Ũguo mũndũ mũirũ ta njũĩ, ka ũrĩ ũka ũrĩ minister, ka ũrĩ president, nani nĩ ndigate gakwa ndĩmũkirĩre bũrũri. Noguo America yokĩte. Ĩhũre State House, Ruto marutwo mathiĩ Uhuru ahũrwo athiĩ nĩguo tũhũrwo ta Libya. Ngĩarahũrwo ũkĩra. Timũraga inya. Tũkĩũraga inya. Mũamerika akĩingĩra ndege. Embassy akĩhinga. Akiuga thiĩ magathĩti-inĩ mũkuona. Ebola ndĩngĩrehwo na nyuki.
Ebola ndĩngĩtwarwo Rhodesia, Ebola ndĩngĩtwarwo kũndũ kũngĩ. Nĩo mamirehire zaidi ya mũgarĩku. Ebola ti mũrimũ wa kĩmerera, nĩ wĩra ũrutĩirwo thĩinĩ wa laboratory. Tũtũragio nĩ mahoya ma athuri a Kĩrĩnyaga, tondũ ũcio nĩguo wĩra wao, kũrora Kenya in perspective. Ti mahoya ma gũthiĩ kanitha-inĩ ũtugie maru ũrute mũhothi, kũu nĩ gũthaka na wĩra wa Ngai. Ngai nĩ kwĩrekereria. Harĩa Ngai arĩ nĩ andũ makerekereria nginya wega mũiyũru ũgaikũrũka. Wega mũiyũru ũngĩikũrũka atĩa akorwo tũthiire kanitha-inĩ gũkamwo kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo. Atumia nĩ morĩire kuo, nĩ gwĩkĩrirwo maũndũ motukũ, maroho motukũ maikũrũka. Rĩu nĩ mũhiano ũtarĩ resort. Andũ nĩ kwĩnyerekia menyerekagia, mageta Ngai wa kĩrĩma, harĩa muoyo waikũrũkĩire ũgĩikũrũka thĩ ĩno. Na mahinya mũgwanja twĩtaga araika mũgwanja. Mũthũngũ nĩ atwendeire guoya mũnene mũno, akiuga thiĩ tiganai na maũndũ manyu, ũndũire wanyu, thiĩ kanitha-inĩ na mũhonoke na mũikare kũu. Rĩu egũkinya gũthondeka Ebola na akarehe, tondũ nĩoĩ nĩma arathondekera. Nĩoĩ nĩma arathondekera. Ebola yarĩkia kũrehwo na nyuki, no mũhaka World Health Organization ĩrĩhĩtũkia watho, mũtigũthurana rĩngĩ, mahote gũ-control epidemic ya Ebola. Meanwhile rĩrĩa kũhana ũguo, mũtongoria wanyu agũkorwo agĩcaina protocols, agũkorwo agĩthondeka protocols na mabũrũri ma Rũraya marĩa mamenyete Afrika ũtonga ũrĩa umĩte. Nĩ phenomenon ya mũthemba mwanya, tondũ nginya China mabumbũrĩte minerals cia bata mũno na nyingĩ mũno, na Afrika taguo, na Kenya taguo. Mũthũngũ arauga atĩrĩrĩ, mũtikũrĩa minerals icio mũrĩ oike. Mũtikũrĩa minerals ici mũrĩ oike. Nĩkĩo kũrĩ na mission njerũ ĩũkĩte ĩrekwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũka Nairobi. Mũfaranja nginya akaingĩria thigari gũkũ. Waiguire ũguo Kamau? Na makĩheo immunity. Na nĩ mũthũngũ ũrĩa mũmene mũno ararutũrũrwo mabũrũri ma Afrika ta kĩguri. Rĩu gũkũ nĩ arona kakĩna. Ona mũfaranja, president wa Faranja akĩarĩria Gĩkũyũ, handũ ha kwaria, akĩarĩria andũ a Kenya, handũ ha kũmaĩria na kũmaha gĩtĩo na kuonania nĩ mũgeni, nĩ marerwo mũndũ ũrĩa ũtakwenda kũiguĩra hau gagwecha. Nja yao, na Mũkenya arĩ gwake, no ũrĩ nja ya ũrĩa ũngĩ. Na gĩkena mũno nĩ kairĩtu karĩ hau. Ngiuga pongezi. Ngai wa Afrika arĩ o muoyo. Ngai wa Kenya arĩ o muoyo. Mũĩ ũrĩa magiĩte mabũrũri. Mothe mũfaranja anathiĩ ndũmĩraga nyeki. Nĩ kũhuria ũtonga wa bũrũri ũcio wa kĩmerera. Na warega ũrĩ mũthamaki ũgatũmĩrwo thigari ũkagarũrwo. Aroka gwĩka atĩa Kenya? Kenya kũingatwo nĩ mũteti kana nĩ raia. Nĩ ithuĩ tũrĩ na thigari citũ na nĩ irona na nĩ ciũĩ. Tũtikwenda hakinye handũ thigari itumũke na mbara. Tondũ kũrũkinya hau, angĩkorwo mũnene ndarona, arĩa marona nĩ matĩkaga hatua. Ebola mũtingĩrehe Kenya. Na nyuki kwanja na nyuki atĩ nĩ Mount Kenya region nĩho Ebola ĩrĩtestagĩrwo atĩ nĩguo control population ya Mũgĩkũyũ, because he's a nuisance. And he said it.
Mĩario nĩ njũĩ nĩ kũnyitwo nĩ nginya embassy nĩ moyaga nĩ njiguaga kũndũ kũngĩ ona ngatũmĩrwo maratathi na language no ndiramenya language no ndĩrona rĩtwa rĩakwa rĩkĩgwetwo nĩkĩo ndĩrarĩria haha wa kũigua aigue bũrũri ndũngĩtiganĩrio nĩ andũ aku Kenya gũtirĩ gwakorwo Ebola na nĩtũĩ Ebola kesi tũtangathagwo ĩkoragwo ĩrĩ karime nĩ kaũndũ karekwo nĩguo andũ mone ĩtũraga gũkũ ĩgacoka ĩgathira iwakaga na programs atĩ nĩkinya hau nĩtũkeyakinya hau nĩtũmonete kwega Kongo ti kwega wĩra ũcio ndũrutagĩrwo Kongo ũrutagĩrwo laboratory USA ũgaitwo Kongo ndĩraria ndĩ mbere ya ngoma cia maithe maitũ ti mbere ya tati aitũ nĩ mbere ya ngoma cia maithe maitũ in the quantum area na nathire othe ũguo nĩguo maragia ũguo ndaria tondũ quantum ĩrathirire twareherwo ũkristo no nĩwe yarutaga wĩra na anabii arĩa marĩ Bible-inĩ othe nĩo marutaga wĩra nayo mũngĩkorwo mũndũ nĩarauga Bwana asifiwe I'm saved nimeokolewa nimekuwa kwa kanisa ĩgacoka gacaina protocol ati mahiga mana nĩ mabũrũri mahiga na nĩ ho nake akeingĩria ho na andũ ake rĩu ũgakoraga ikwetagwo mahiga no matiteithagia acio marekerwo mahiga one nĩ mũgũtonga no mbeca cianyu mapresident na mũrĩ Africa mũrĩ gũkua mũrĩ kũbindũrwo ciothe icokaga ikaiywo nĩ athũngũ acio Boka Sakari na mbia nyingĩ mũno nĩ ũguo Kamau Boka Sakari nginya akagũrithio mĩciĩ Paris na kũrĩa kũngĩ ona maũndũ marehire thĩna ahaka president wa Faraja president akiruzi kĩamba ũyũ nake thitima ciake igĩtinio nĩ kũrorire agĩcoka Bangui acoka atuĩkire pastor itheo ti hiti acoka Bangui augire Bwana asifiwe nimeokolewa rĩu igakatha hau hawatherwo mbia rĩu kũbabici no gwĩrĩka ĩgatwarithia andũ na thĩna ĩgatiga yanyu na bũrũri ĩgacoka uga Bwana asifiwe nimeokolewa wokolewa no Presidents of Africa are very simple. Nĩũndũ wa nda ciao nĩmũgakua na gĩtĩo ta Nyerere nĩwe president mapresident merĩ makuire marĩ athĩni President Kaunda na President Nyerere ndarĩ mũgũnda harĩa Mwanza hau Butiama hau ĩrĩa akuire aritaya akĩhe mĩgũnda no nĩ mĩgũnda ĩrĩa mĩnene Tanzania na nĩ andũ mamũheire Kenyatta nake arĩkia gũtuĩka prime minister arĩkia gũikarĩra gĩtĩ aheirwo mĩgũnda at least every province would at least every preference nyingĩ nĩaheirwo mĩgũnda Mwakĩigua Kenyatta nĩoire mĩgũnda ya andũ na nũgũ ici itiramenya nĩ agũka maheire Jomo mĩgũnda tondũ tũratetagĩra bũrũri ũyũ nake mũndũ akambĩrĩria kũingĩrĩra mĩgũnda ĩyo nake maũndũ magoka ũru tondũ mĩgũnda nĩ ya ngomi rĩu twahetwo programs atoĩ na akerwo ithiĩ na akĩtwo nĩamenete Gĩkũyũ igũthiĩ Mount Kenya region ng'ombe ici citũ irĩ ũteti-inĩ handũ haicokanĩre ciuge president Mr. President harĩ kĩndũ tũgũkwĩra tũrĩ Gĩkũyũ tũtingĩtĩkĩra Ebola ĩrehwo Mount Kenya region na tũtingĩtĩkĩra ĩtwa ĩrehwo Kenya ona kwa nandi ndĩbatiĩ gũthiĩ ona ũtirĩ bũrũri ũrĩ Africa Ebola ĩbatiĩ gũthiĩ gũtuĩka nĩkuo waathiriwa maratuĩka wanatibiwa please twara America
Nito moyo ndege andũ aku ũtware Amerika ũkamahiũhĩrie. Ti ũkamahiũhĩrie Amerika. Ũramarehe Kenya nĩkĩ? Kamũrĩke ngũrie kĩmwe. Kenyatta Tony Kenyatta ũrĩa hori nĩangĩetĩkĩrire. Kenyatta ndangĩtĩkĩra. Moi ndangĩetĩkĩrire. Kibaki. Wangĩtĩkĩra Kibaki. Uhuru aumire hau na ndanametĩkĩrĩte maũndũ macio. Ti atĩ matiarĩho. Ruto akĩrĩ ũ? Ruto nũ? Rĩu Ruto matiagĩkora mũndũ ũrĩa mũkoroku biũ thĩinĩ wa thĩ. Niĩ njĩraga andũ na ngamera Gĩkũyũ kĩrĩa kĩrasapoti 2 terms kĩmenye kĩrauga atĩa. Mũrona mũtumia kĩrĩa ya 2 term mĩkorogo ĩrĩa ĩrakorogerwo laboratory. Ĩgũkorwo ĩkinyĩte nĩguo ĩninwo. Kenya today nĩyo center ya interest globally tondũ UN ĩrarehwo Nairobi. UN ti mũndũ woka Nairobi nĩ atĩ gatĩri kanyu nĩ gagathiĩ na mũthongithio. Na programs nĩ atĩ Nairobi ĩhatwo. Gĩko kĩrĩa kĩrĩ Nairobi oba wote waondoke. Ikundo gĩthiaga o rĩkĩnyitaga no mũtiraigua. Tondũ mũndũ athiĩ akaheo mirioni 2 akauga haleluya. Na hĩndĩ ciothe mũthũngũ nĩ arĩ mũndũ ũrĩa anyitagĩrĩra. Kenyatta twaharaganirio, Kenyatta akĩohwo mĩaka ĩrĩa ohirwo na emergency ĩgĩtangathwo nĩ ũndũ wa kamũndũ karĩa gagatũndũ wetagwo ũũ. Wilson Macharia. Ndigatuĩke nĩ ndĩrongerera maũndũ mangĩ. Ũmũthĩ tũtirĩ na thĩna nĩ ũndũ wa kamũndũ ga gwĩtwo Machungwa. Ichungwa na arĩa othe marĩ mwena wa ti arĩa othe uga no. Cell ĩkoragwo ĩrĩ ĩmwe ĩke subdivide. Nĩ Kĩmani wa Icũng'wa. Kĩmani wa Icũng'wa nĩ atũingĩria hau. Na history nĩ kamũjaji hatirĩ. Nĩ atonga mũno. No nĩ athũkie maũndũ maingĩ mũno. Tondũ gũtirĩ mũteti mũgima ũngĩtĩkĩra kwaria ũhoro wa Ebola amĩsupport. Na nĩ ndaugire nĩ mũkuona gacĩra karĩa tũgũthiĩ. Gĩkũyũ nĩ gĩkũrora handũ nĩ gĩgũtemangana. Nĩ gũkũhũrana rithathi na kũrĩ andũ makũra. O ũrĩa morire 52. No rĩu nĩ kũũru mũthũngũ nĩ oĩ andũ aya nĩ makũragana na ona makĩũragana na niĩ nĩ ngũtake part rĩngĩ hote kũ-release virus cia Ebola. Rĩu no kuona nginya mũteti ndĩ wa 2 term tondũ nĩ arenda mbeca na nyuki nakuo nĩ kũrathondekwo mũciĩ wa kũ-release Ebola. Gũkũ gũtirĩ Ebola Kenya. Ona kũu gũtirĩ Ebola Congo. Nĩ kwĩho yarehirwo. Mũamerika rĩrĩa endaga kũgia andũ airũ a Amerika augire nĩ araheana mũsaada wa bure matigũcoka gũthondekwo magathiĩ makaheo free dawa tũhũ. No thĩinĩ wa dawa Mũamerika nĩ ekĩrĩte virus cia kĩsununu na gatego na igatuĩka itigathondekwo. Andũ matiramenya nĩ virus marekĩrwo mathiĩ thibitarĩ. Ũgathondekwo mũrimũ ũrĩa ũgũthondekwo ũkahũrwo cindano ĩngĩ ĩrĩa virus cia kĩsununu na gatego irĩ combined ũgekĩrwo mwĩrĩ. Now scientists nĩ marakũrora ũrĩa ũrathiĩ. Thirikari yacokire kuga we are sorry. Mũragwo mũrĩ sorry kĩ? Kubavu ici. Mũrehete Ebola Kenya. Mũkarehe Ebola Kĩrĩnyaga. Harĩa tũthiũrũrũkagĩra. Tũkĩraha Ngai witũ. Kaĩ ngoma citũ nacio itakwĩrĩhĩria. Mũamerika erire thirikari ya Kenya ĩmwĩtĩkĩrie programs ciake kĩrĩma kĩu cia NASA. Nĩguo Mũamerika erire Kenyatta atĩ nĩ erĩ marĩ na nyuki makiuma na nyuki magĩkora Kenyatta. Mrs. Gascoigne na
Mrs. Uchuki ni kuligano tega kugore dirauga no ndiramona ona ritu ndirari ona ndiriharaya makire Kenyatta ndugetikirie mu America oke guku to na umauga Kirinyaga ni kirima kia Mungeretha no Kirinyaga Kenyatta ndakinekirie tondu nioi Kirinyaga ni ki hari Mugikuyu. Why bring Ebola in Mount Kenya? Rĩu haha harĩ gũkinya hau twĩkaga mahoya ma Ũgĩkũyũ ma maithe maitũ marĩa mathiaga in the quantum tũkĩra maithe maitũ marĩa marĩ mbĩrĩra take over tũrĩ ciana cianyu na mahũragwo na energy ya mũgwanja na energy ya mũgwanja ni sound mũgwanja na nĩkĩo onake Einstein makovirie na ũũgĩ wao magĩthondeka makĩformulate formula ya energy. Hiyo ni science. Ni maita maigana ndanaigua tukĩũrio nĩkĩ mũrĩ nakĩo no haha no twĩke program together athuri aya a Kirinyaga na ithuĩ ona already harĩ ciũria irehetwo kuma America irĩ haha metha igũrũ yakwa ĩkoniĩ Blackroot science ĩkoniĩ Blackroot science tondũ wa Mount Kenya rĩ na ndĩna athuri 12 nĩ makũigua ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩ mũtikamake nĩ mĩario ndaria ona ndaria ndahĩtũka ciũria hiria Kamau akwendaga kũnjũria no mũmenye ndĩkuo tũrĩ kuo ngome cia maithe maitũ irĩ kuo iria twaruirwo mũthũngũ tũmenye tũkagweta irĩ kuo na Ngai witũ arĩ kuo ona araika harĩ handũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndoririe ngatũkĩaria na nĩkuo ndakũria nĩ ũkona Mũgĩkũyũ ta kũhũrwo nyondo ya kũmũnina ena hinya mũingĩ mũno ũronania nĩ wahũrwo na mĩbango ĩho ndakũria atĩrĩ nĩ akũhũrwo athire ũrĩa kũrendwo nahũrwo ti atĩ nĩ arĩ na ũtiganu mũnene na arĩa manahũrwo no ndĩrakũria atĩrĩ Mũgĩkũyũ nĩ akwĩrica kĩng'ũki gĩkĩ ũgĩtire kĩng'ũki nĩ kĩng'ũki nĩ akwĩrica no nĩ akwĩrica no nake no nginya ambe emenye hĩndĩ ciothe tugaga wĩmenye ona andũ a Kemiti nĩ Kemiti Gĩkũyũ gĩa Kemiti nĩ arĩa mahũndĩte science ya bũrũri ũyũ Gĩkũyũ gĩa Kemiti maugaga wĩmenye kũrĩ Mũgĩkũyũ ũyũ ũmũthĩ morĩte mũno na nĩo marahũthĩrwo ona mũndũ akĩheana ndeto cia Gĩkũyũ ndeyũĩ tondũ nĩ mũthũngũ ũraria na mwarĩrie wa Mũgĩkũyũ kĩrĩa ndĩrauga nĩ atĩ kĩrĩa tũbatiĩ kana kĩrĩa abatiĩ rĩtuĩke igongona na igongona rĩu rĩkagwo na inya icio sauti ĩgathiĩ ĩkaingĩra okiri-inĩ ĩkarahũra maithe maitũ bomu ya mũthũngũ atũmagĩra nuclear ĩgathiĩ ĩkaringa mĩuca na ĩgatũma mũndũ ahorere na agatorio ĩyo nĩ substandard mawĩra ma Mũgĩkũyũ na nĩ mandĩke mũno na nĩ kwandĩkirwo mbũkũ nyingĩ nĩ cia Mũgĩkũyũ hĩndĩ ya mbara maumau igĩcoka itipurintagwo rĩu na ciothe ciahanaga ta irauga ũndũ ũmwe mũndũ ũyũ tũtiramũmenya no mbũkũ icio itipurintagwo rĩu nĩ ciatigire kũprintwo nĩ out of print niĩ mabuku macio nĩ ndĩmonete na Ngai nĩ andeithirie mũno ngĩkorwo nĩ ndamona tondũ athũngũ arĩa marĩ Laikipia mabuku macio mamathomagĩra na Nyuki Library
Atogo maino kwa bukire chiari na Nyuki Library na yari thini wa County Council igichoki kia biria kwenderia atu hamwe point hario gionire mafuku machio yari chemist yari na Nyuki etagwo House Mark George yachokire ikio ni mu Tanzania wetagwo Mija riu akiambiriria gutwenderia mafuku machio matiacinekire magicina maria mangi tondu yari library buku imwe mendagia 3 bob priceless book mandikire maundu tukitikia uria matonaga na horocho nwachokire kundeithia muno tondu ndathondekire library ya mabuku macio ndarora muthungu kaga gwitikia niwe tondu eyaritie oĩ Kenya yari colony na nĩ matumenete no Ngai witũ nĩ atwendete nĩ ndaigua bora nĩ ũroka nĩ rarehora ikĩbia nĩ ndĩrona no kamũbango karĩa gakũrũ no Ngai witũ tũrũrie ngoro citũ Kĩrĩnyaga kĩrĩa tũgwĩka nĩ tũkũraga inya na no tũtirĩ na fad ya kũraga inya tũtirĩ na fad ya kũraga inya ndĩrenda kana tũrenda 10 million shillings na ithuĩ tũraga inya ũhoro ũcio mũkaũigua New York mũigua South Africa mũigua London nĩ njũĩ njĩra iria ndũmagĩra na hĩndĩ ĩyo nĩ makona makauga wait a minute gakĩra karĩa tũrathirĩire ti kega nĩ twagĩa na problem rĩu hau no tũrumwo tondũ mũgĩkorwo rĩngĩ nĩ arumwo please mũgomane at least we require something like 10 million shillings ndikwenda tũthiĩ tũraga inya na athuri macokaga gũthiĩ kũhoya mbia na bũrũri ũyũ ũrĩgĩkorwo mabilionea na ndũĩ atĩ nĩ maremwo cioragwo athuri ona gũkinya mũciĩ hĩndĩ ĩngĩ tworagĩrĩre kũingata Mũamerika Kenya twagire mbeca athuri mahũthagĩrwo nĩ andũ arĩa mokire Uhuru Park mbeca ciĩkĩrĩtwo ngũbia athuri makĩhota gũkomborerwo ngari makĩinũka niĩ ndĩrutaga wĩra wa wana ndĩraruta wĩra mũnene mũno ũcio warĩ wana no mũhaka mũthondeke tũrĩ budget nĩ 10 million shillings wĩra ũcio ũrutwo wega place ĩtũmĩrwo wega na international place na to invite place iria irĩ Kenya o ũrĩa ndekĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩu macoke metere resort ũcio nĩguo hinya wa rũrĩrĩ ũcio nĩguo hinya witũ na andũ aitũ nĩ maigua Kamau nĩ ndaria ndahĩtũka ngaciũria iria ikiuma ho nĩ weka wega mũno no agweta place ingĩ nĩ twateithĩrio mũno nĩ Moses Kanyira kweli mwanake ũgwĩtwo Kanyira kwa mũkũria ũhoro wa inya nĩ atangathire ũhoro ũcio wega biũ Moses Kanyira nĩ mwanake nyendete mũno na ndiũĩ tũrĩonana atĩa tondũ no ti tuonanire ũndũ wa inya ici nĩ wĩra ũrĩa arutire no andirikania nĩ akinyire handũ akĩrwo nĩ Ngeretha ndũrĩ ũndũ ũngĩ weciragia we Kanyira no nyo ũtũraga ũhũraga kũu tu makarĩte ndeto icio no ũrie Moses Kanyira ũngĩkorwo nĩ ũmwe ũrĩa marutire wĩra mũthaka mũno na kũũkĩhorera ũguo nĩguo tũgwĩka tondũ Kenya nĩ gwitũ ti kwao nĩ gwitũ nĩ twaigua ũhoro ũcio mũthuri Kamitha na nĩ twaigua budget ĩrĩa ĩrĩ mbere tũkĩribariba budget teno rĩu thĩna witũ gĩkũyũ nĩ atĩ kũrĩ gĩkũyũ kĩrĩ na indo nyingĩ mũno no gũtirĩ ũngĩtĩkĩra kũrehe andũ arĩa marĩ tha na bũrũri ũyũ nĩ andũ arĩa matarĩ kĩndũ ona hĩndĩ ya mau kaĩ kũrĩ gĩtonga gĩathire forest ona arĩa mahotheire njomo forest gwathire Kiana gwathire mũndũ ũtarĩ kĩndũ rega ĩyo nĩ yathire no itonga itiathire
ona Jomo Kenyatta ndahothagirwo ni atui a kahua ciri Jomo Kenyatta ona gwithirwo ari na mbia ithi tikuhothera hothairwo na hothairwo ni atheni aria matuaga kahua na kiria ona tiga hothairwo ni rika ria kehiu mwiri na kai makire kindu ona keep yake London ithe to magikaga ari London imarutira munene muno mugongo aicoka keia mbia ciake Kenyatta akiambiriria gukorwo ndari na mbeca ai muthungu ari mwega Kenyatta angiagire kunyitirwo hau no kuharagana haraganire miaka 10 na kindu turite bururi wene andu aitu megutu turi twakorwo na mundu ta Kenyatta bururi uyu na nitugakorwo na mundu ta Kenyatta nejua mundu akiaria uru wa Kenyatta ngarakara na ni kurigwo kana Kenyatta na kekete ugiambiriria kwaria uru wake ri ndiyo niki haritu maundu tukoraga mundu kunyitwo ni nguha cia thina uguo ni njui ugiambiriria guikaraga Jomo Kenyatta ni akugire migunda itu kubavuite timu weterire Kenyatta ithe mutiamwirire mwetire Jomo Kenyatta mukimwira we Kenyatta tutingamba kuria utarite hari kagunda ka rukungu mamitaga mugunda wa rukungu tondu heirwo rukungu-ini niguo Northern Kenya Niyo ndo mamitaga riu machenjetie maundu mundu wa thisi asaini ni Kenyatta wena kuhe ari wetwo hake no mwaka maundu makagwetwo uria mari wene nditoma raini yo twathi raini ite riu ni twaiguithia andu ati mundu ro kuigua andu merivarithia na ku moke manjire ni tuonete fad uraga inya cianyu nginya mu America ndukamujwo na nyuki ona president ucio urasa ina protocol icio na ndui ndukamujwo ringi hau na ni uhoro kwenda gwikwo na ihenya iwana twina time nene ni hindi ya wihuge riu no gutuika Ebola yareho Kenya andu matigathurane na kubavichire itiramenya ne ata igatwarithwe riu wikare uguo protocol isaino mugicoka gukinya handu ona mutiri kitu muria athini tiri-ini wanyu tondu protocol ni cia sainirwo maguta ni makwa kopa ni yakwa gasi ni yakwa ona ungithie Kongo tha icio gukora andu mahana ota ithue na mena thina muingi muno tondu kuu no rithathi ituraga kuu na mirimu Kongo ndikiri njuru tondu ndegekuaga minerals igicoka tondu ndiri na kindu ni minerals igutwarite igoka na mathanduku ma bunduki na rithathi makagayo icagi-ini na bururi ucio ni uri democracy na ni uthuranagwo ota ithue uguo ndutire no ndu twinaguo wa mwanya muno tutiganite na andu a Kongo riu hau ndukigwo Kongo niguo hana riu tungithaka no twikore hau ati kana gaciara wo Kongo gathi kongithitio ni nyina gathi kagaragaritie mugara gakahikanirio kuu na kana kau kari na bunduki iri mugongo maturagwo uguo tiri mundu ikaraga gwake na ni murenda kurehe thina Kikuyu-ini na tetia itutuika ni marona na mwingi warakara ninyu kwamba kuhararia tondu Ebola ni gutumuka na nyuki na ni kuraga andu na World Health Organization ni kuruta watho ithura no gitigeko na andu meherio kuu area na nyuki uguo niguo mekire American natives ria makwenda kwenja minerals iria yuko mero mau makauga tutikuma tondu towe mutito uyu ni twakua makareho virus kuu mutito-ini makaharwo makirwo maigo ko please uyu ni munimu waturika muru muno magakora makirwo manyumba kundu kungi magatwarwo manyumba macio thirikari ika-exploit minerals manyumba ta maya ma affordable housing riu ona ndiga kwaria affordable housing iyo ireke matirakirwo affordable ni kiria ni marakirwo manyumba
handå mathondekwo maikare nyũmba icio ningĩ ciathikũrũrwo obu ndirenda gũthiĩ mwena ũcio mũno nĩ handũ health yao ĩtakwĩricha gũikara mĩaka mĩingĩ no makĩirwo nyũmba irĩ na TV gũtirĩ kĩndũ itarĩ na nĩ handũ hathaka mũno rĩu harakenio mũndũ arakenio hau ciakĩtwo gĩtibatiĩ gwakwo tondũ harĩ na kaũndũ kana ka mahinya ma mahiga wanyitwo na ndakwĩra no gũcoka na kũrĩa reserve ndangĩcoka no agũtwarwo reservation handũ akĩirwo television starehe no mĩaka nĩ mĩnini nĩcio ũguo ndĩraria makũrakara mũno andũ aitũ nao magakena mũno tondũ nĩmagũthondeka bilionea magũtuĩka bilionea no andũ arĩa marathogothania andũ o ũrĩa hĩndĩ ya mbara gwathire ya maumau nĩnjũĩ nĩmakũra tondũ mũgĩkũyũ nĩagũkinya handũ one this is too much twareheirwo quarantine ya kĩrĩa kana twareheirwo Ebola Laikipia rĩu guothe andũ nĩmorire gĩcagi kĩu gũtirĩ andũ kũu magakorwo Burukuma gũtirĩ andũ magakorwo Timao gũtirĩ andũ magakorwo mĩhakano ĩratongithio Laikipia nĩ mũino kwao andũ othe mũre rĩu mwarĩkia kũra nĩ kwagĩa na problem that kĩũndũ ta kĩu kĩng'ũki ta kĩu nĩkĩo gĩtagĩrwo maithe maitũ marĩa marĩ mbĩrĩra tondũ nĩ maraigua nĩ marona na araika nĩ marona rĩu gũtiga wacai na kĩrĩa kĩu ũgacoka ũgathiĩ kanitha-inĩ bwana nĩ mwana ũreka ũrĩ mũhe common sense we ndũrĩ AI ũrĩ na kũtũmĩra consciousness eta mũndũ ũyũ ũngĩ ũrĩa wendete wakĩrehe andũ Ebola nĩkĩ na Ebola ĩyo ĩgũtamba bũrũri wothe wa Kenya ĩgũtamba bũrũri wothe wa Kenya kĩrĩa kĩngĩgiria tambe no ngomi cia maithe maitũ irĩ gwĩka kamũkũnji ona ũngĩmenya mũgĩkũyũ mũno-rĩ ndũngĩka ũguo ona ũngĩmenya mũndũ mũno-rĩ ndũngĩka ũguo tondũ wĩra ũcio ũrarutwo na rũmena ningĩ hau ciatwarwo-rĩ thigari citũ-rĩ nĩcio ira hau that is chaotic kuma haha rĩu niĩ twetereire bandi na tũrenda meters 10 meters nĩ wega tũgwete hingo ya ĩngĩ mũthuri ũrĩa watũteithirie mũno ũgwĩtwo mũtigairĩ Charles Kĩhagĩ Thua rĩu ona nĩtũtige kũgweta macio marĩ na kũu thutha-ĩ tugange alipo tũteithie marĩa marĩ ho tũte tondũ mũndũ arĩ gũteithia haha nĩ ngomi cia maithe cionaga no ateithia andũ acio ũrĩa igagwĩka nĩguo igagwĩka no ndĩrenda budget ĩkorwo ĩrĩ ya mirioni 10 nĩirĩ ho no mwaya tũgatangatha hĩndĩ ĩngĩ twakonsulta gũkinya Nigeria na arĩa mararia marauga nĩ mweka wega mũno ona mũndũ harĩ kabũrũri mũndũ ũmwe atwĩrire nĩ mweka wega mũno na no inyuĩ mũtũraga mũtũtongoragia na no inyuĩ mwatũtongoririe hĩndĩ ya mau Afrika gũtirĩ mũndũ ũtararigwo na kaĩ kũrathiĩ atĩa nĩkĩĩ kũrathiĩ thirikari ya Kenya igetia arwaru a Ebola mathiĩ Kenya makarigitĩrwo kuo rĩu gũtirĩ mũndũ ũtarona we are fools marona haha nĩ mpumbavu ndiĩ ka Nyerere kana arĩ ho ũmũthĩ angiuga atĩa ũhoro ũcio kũu Nyerere arĩ ho angiuga wa Kenya mabepari hawa bepari ni capitalist ona ati no ndie nyina thoko aheo bia it's possible I wish Nyerere ko arĩ ho njigwe comment ile akicomment no kunyerera kubinyarara nĩ ũndũ wa mbia na mbia itirĩ value mbia nĩ mahiga nĩ matirĩ value
mundu ari na Bible study ndangĩra kanitha kanitha ũrĩa ũrĩ bata mũno nĩ mũtwe wa mũndũ ũcio ti ũhoro wa mathako ũrĩa hau na to mũgĩkũyũ atũũraga ehĩtĩirwo na ũmenye mũgĩkũyũ no arehire mau na no atũmire Africa ĩraibarĩte ona nĩguo Mandela augire tũtingĩahũranire wĩyathi tiga nĩ inyuĩ Gĩkũyũ na akiuga nĩ akwenda kuona mũndũ ũyũ tũkĩmathi akĩrwo nĩ akuire mũtumia nĩ ndĩrenda kũmuona mathiaga gwetha mũtumia wa Kĩmathi gwake akĩgũragwo iratũ njerũ na ndekĩraga iratũ ta icio magĩtigana na Mandela arathiĩ atuĩte haifu ya watu Kamau nĩ tũgũthondeka kangĩ twarangia na njuge harĩa tũkinyĩte nĩ wega thai Ngai thai